na to musibi ndi mwandikithu barabara ingi irigo korwo ikenyitithania musibi na kura gutena rami ta ya kuma mururi kuthi ugu kwambata kia mutugo kuthika mwana kuma Ndarasa Njeru kuthi ugu Mbiri na kuma mutugo kuthi Muthigini kuruga kwa Difas yambatite uguo nginyagia kundu gwitagwa Githure na nginya abandu betagwa bandu betagwa Kamegua ithirire kundu gwitagwa kia Mubia ithiogu Musongwa nginyagia Kianyaga ni bandu very critical na be andu ingi muno koguo maundu ni maingi na project ciothe iria irungu rwakwa kana cie mwena wa national government nginyagia cia thitima no ngurumirira nigetha andu akwa maume ndumani. Asante thegi muno mheshimiwa watu wagufatara rige twagweta ugokire ucio ni mheshimiwa Gereji mubunge wa Gicigo county ya Kirinyaga nderetio reke tumikinyie hau tujamuke o hanini tu twacokereria tukwaria uhoro wigie kurima na kwihunia to kurima tu turime na tuhune na ndika ni muiguite thirikari ni raruta wira wa kuoya maritwa ma arimi uhoro ucio ni tugutaririo makiria nginyo na uhoro wa fataraitha ni muthuri ugwitwo Patrick Mwangi uyu ni mwandiki munene mwena-ini wa wathani thiini wa ofisi ya Deputy President Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua niwe tukorwo twinake ithaini riri ria gutiria tabarira ino ro rucini turore uria murimi arathaitirwo ni thirikari no tukwamba gucanja mukoro hanini tondu Gikuyu ugire ona thufu ni wekaga atia kata tio inyika mure Gikuyu giaku mimi ndio